Nairobi muturagio ni kanda cia migunda nio nare mete go transporter tondu ngikirema ukirema matunda macio na mage gutukinyira guku mage mukui matingitukinyira guikara na mogicagi mage broker kana ukiingira katika ya kunyonga koguo na broker no afata broker no cia bata ile watu acio weri ngwire akohe broker hari andu mokire one mateithagia no reke ngwire mundu ungiuka wina kanyamu gaku urenda kwendia agokwa nginya hakuhi umurie tiriri kindu giki ndenda ni giaku kana ni giaku ni yako ni thi ni giaku kana tondu riu arokaga kwira ni tuge ni kindu ta thimu ino rakienda kwendia wakimuria urenda kwendia bia cigana kora ino ngumiendia 10,000 agaikwira riu hari icio 10,000 ri ni gukiruta kindu ni ingitia hari we ithe urenda 10 ciaku urenda 10 koguo ni ona ingiuka na mundu wa 100 rimwe we urenda 10 ni renda 10 no asabe no coke uhe mushara wakwa tondu no nginya ukindehe mushara wakwa ni hari commission ni kuria 3% kana mongerera atigite makira 3% 3% hari cio 10,000 koguo ni ciringi 300 okay ni ukinengera nie nyendie agathie agetha mundu oka nake na agakugucia thutha wa hema werehe thimu ithi to mbeca urenda kuona ciaingira twa confirm account rora account ni kana ni mbeca ni ciaingira ukona ma idea thimu yaku 25 como na graki komina irano na magana matatu soke bogera matatu ba commission commission yake no ne maruta ira mwega tondu na kwire mungikorwo na ukibatara kwendia kanyamu na kana wina handu ihatikaine he kindu renda gukinyita wendie exactly kana hiyo na indo icio cia migunda ukaga mundu wa kugura tondu kora ke kwire ni uremete no arima indo ukerwo riu ukoria thoko kuria ungitwara ni wina rori ni wona nginya rori ya kuruta mugunda na ni gukiriha rori tondu ti yaku oko ni kabici urimete ri ni ukuriha mundu wa kurenga kabici wa gubanga ndatigite ikirihwo ciringi 2 kabici ni ukurenga urengerwo kabici na ciringi 2 icoke cikira loaders ya gwikira rori-ine icoke urikirihe rori riu kuma kuria ukirimite riu ugagiuka ugakiciria ati ni wonaga rori hara Githurai 45 kana kuria gwatitwa cai marigiti ukaiga ciuka okurugama hau ati no kurugama wendia siko wewe igatwikira yero hau ugageria kuria na uthiete no gapaki rori yaku no kamehingura wega na andu na mboga njega biu na uria wona no gwe wonaga magika no gutire mundu korereria mundu korereria mboga ukiremete mugunda ringi kata 5 kana 3 ri cia mboga ri ndu ndungiuka kuga ati mundu urenda kwenderia mundu wa kwenderia ciringi 20 atodi 20 ugeciria ukiingira kuu thiini ukiurie mboga riu ni uraigua thoko uri hana contact Githurai ukaigua mboga imwe ni ciringi 30 riu ugakiuga na wholesale ri tondu rakienda guciendia ci hamwe ri guciendia ciringi 20 no kiendie 20 riu kurikana na uria ureira riu no uciendia na ciringi 20 nigetha magure mareingi ndio icigo kigoro cicio kwa wingi na moke mareingi nigetha magure we rori ukieherie tondu rori ene ni uratarirwo nginya kimuthenya akoma na siku itha tondu cia mbia utani mauti mundu ri uguka wa mbere ri tondu ni gukingira kuga kiuria riu ri ngwenda gukiendia na ndina rori haria mboga guku muragura atia tondu ndiramenya riu teno ndigua ni ciringi 30 ri ukienderia mundu ri ukugura na wholesale ukugura bia cigana agakwira riu broker egagiuka egakwira reke unyone tuthie no mboga ni njega muno guthie muno kamoria riu ri ino riu tukugura na atia agakwira riu ino mboga kuringana na ugwe hana nona ni ikari ni roneka ni ikarite ni ikaranire muno koguo na kuria thi nduramenya uri hana ngurehere mundu guciruta ucikuwa rimwe ci ciothe
na icio na riu kuringana uguo ihana no twethire andu ara mariragia ngurwe handu ha gukiurira ri umwenderie mana ciringi 5 nie ndie ciringi koguo hari mboga we urare ciringi 4 nie ndie ciringi ngere ciringi hari mboga warirwo ni ndau ukaimagine kuma matanya ma ciringi 5 kuma matanya ma ciringi 5 nginya ciringi 5 na ni aracokaga kwira atiriri no hari mundu ungi ningi uriria ati anga ikibokoro anga ni hari anake aria mabokoraga mari angi nao mari ya ciringi ingi imwe no riu akwira atiriri acio no gukundiru nao hari cia kuinyari aizi cia kuinyari we ni kunyara mukwirana ti uru ni mathikagiriria mathikane mukwaria nao tondu riu gukobokora rori ri uria metagia ri acio no mage gwitie ciringi matigwitie ciringi pamboga hari gukobokora rori teno uguo ri no makurihe kindu 2,000 kana 3,000 kumibokora rori kindu 3,000 no riu no amenya riu hari ciringi igakinya 3,000 uriago ni ndagu kaugaga uri ni scam ukambia kuburebu ure wakwirite ri njaga waria na andu gukomakora akani market akani kwa gutaimithia akani kuri manganake we kumbe kwa kumenya na broker acio na matume umene urimi umene pio no thina gucia koragwo yumwe maba gukonithia thina wa kiria urendia tondu riu kiria ndakura thina ta riu ungiroma nginya urime thigeria urime waru urime indo icio ciothe cia mugunda urime ona kana urithie nginya indo icio mahiu na nguku na ki na nduri na thoko uino ni thoko ati ni tondu nuonaga marigiti ukona ati rori bangite raini hau kana hara githurai kana ugathie thoko riki kana ugathie kundu ta Murang'a kana kundu ta Maragwa ukona sandri kwina thoko na rori ni cinguragwo itite kabici rori ngima hau riu hakiri ciaku irakwira nawe niguo geka no watwara kugatwara iragirwo thoko ya Garissa utware thoko Garissa ati nikuo ati wira ati rakie ciringi 35 Garissa wikinya kuuna kuore na kuo uri utire mundu uyu asa ndugo cio na kuo irathie ukaigwa no ucokire nayo tondu ni uguthii wirwo ciringi 3 mboga kana okire urakiendia na maguta ni uhuthirire koguo kana cia migunda ni njega no riu agatati ni gakanda cia migunda na kuona ciringi itutie broker tondu ukiaga gutiri no woneka gathina enda kugeithia muno ni mundu gwitwo Martin wa Raw Material ndageithika sana ndiwe kuri urire ndimwirega na tuonera maina mbambari akama uhamugeithie muno yes ndageithika sana one na niko ithio muno ni riri na mundu witagwo Deno Deno ajira kugeithie Deno wa Kiku Festival mena mundu witagwo Dani me kure Naivasha makajira me mitambo-ini makajira kugeithie muno na mundu ungi witagwo Mr Mathenge Mr Mathenge aikara kure witagwo Texas kure witagwo USA andu aingi ni mokite andu acia na kuma juu no riu uria ubakagia ni atiriri mwe maju mukoro constant communication muikara mukiaragia kaingi agacoka goka akinya gukurugwo na ndakwaragiria no na kumno magukuhurira nginya thimu moka makinya gukumati kwaragiria agacoka uigwa kwira ati ndore ndi airport niko ndacokereria ni riu ugena thiko kutikana kana mwaka mweru mwega no Mathenge ni aragia tondu na ajira mitambo-ini ona akiuga ingihota gukinya kuria orokara uri no thigũkĩ na thigũkũ yaku rucio turi wa mathaa maya Mathenge gutire kundu irathie thimo ni ciokire gutikiria ndakorera nguku imwe bwana Mathenge yes